makanitha ndaiga riu Tito kana Timotheo ni ndarega nake tuiguaga wega na ni tuthomaga uhoro wa Timotheo na tukamenya Timotheo arerirwo ni shosho wao wetagwo Eunice kana Eunice na kuoguo gakugeithia we oreretwo ni shosho. Hallelujah. Shosho ni mari ureri mwega tondu ni ureri wa kiugo kia Ngai ni tondu ni monangite maundu maingi na shosho ake ni akuruta ciana wega-ini wa Ngai magacierekeria njira iria itagiriire. Maundu ni meri muini wa rwimbo ni arainire araiga maundu ni meri maria mariho mwaki kana muoyo mundu ecuranie. Maundu ni meri riria kwaheanwo kiugo kia ugi ni kuri na kingi gio kigu koguo wewe oera ugi ugatigithukanio no kigu. Ngenaga ni Ngai tondu thiini wa maandiko ma thimo manjiraga wega ti ngoro ya mwana ikoragwo ithaikanitio na urimu no Ngai ni mwega na ni mwihokeku tondu ni okaga guthathaura urimu uyu akarekereria ugi arekereria ugi uria wa kwiyamurira njira ya ugi akeyamurira njira ya gutura tene na tene. Uria wa kwiyamurira njira ya urimu kana ya kigu akeyamurira njira ya riuriro. Nitukinyire hau ndungata cia Ngai maandiko thiini wa Timotheo wa mbere 4 na muraini wa mbere. Hallelujah. Kiugo kia Ngai kirathi na mbere gikoiga atiriri no riri roho ni oigaga atekuhithirira ati matuko maria mathutha andu amwe ni makeherera urutani uria wa witikio marumbuyagie maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono. Hallelujah. Roho ni oigaga muno atekuhithirira ati matuko ma kurigiriria andu amwe ni magatigana na morutani maria ma witikio metikie maroho maria mahenanagia na morutani ma daimono. Na haha tugiuka nigetha tuthathaukirwo wega ni maroho maria mahenanagia. Maroho mau mahenanagia ndungimakurana. Maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu moigaga ati muraika wa nduma na muraika wa utheri kindu kiria kimatigithanitie utiganu wao ni ta rurenda rwa mbũmbũĩ kwoguo utari na maitho mangi maria mathondekagwo ni Ngai kuhitukira nyumba yake. Na nikio itatigithagiria mahinda-ini maya ndi thiini wa kanitha wa Theophilus Church kugathiriria kigongona kia Ngai. Kanitha wa Theophilus Church nditigithagiria tondu haha ni hari na kufafanua maroho maria mahenanagia, ni hari na kufafanua morutani ma daimono, ni hari na kufafanua urutani mwega uria wa witikio tondu urutani mwega wa witikio ni utwaraga mundu handu. Ni tondu urikinyaga handu waigua ni ihinda ria guthathaia urathathaia totaga thathaia rucio mundu ngi ena na hau agakuiguagira tha iria twanerwo ni aciari aitu ati ni tha iria itari na iria tondu arakuiguira tha na arona we munyotu na ndegikuongithia kana agikuhe iria
icio nĩ tha itarĩ na iria arakũiguĩra tha kona rĩu nĩ amenyaga rĩu thikũ ici gũtirĩ na kanitha wĩna Ngai atinde haha agĩitanga maithori make na ciugo ciake agĩthathaia rĩu nĩ aramenya nĩ wĩra wa tũhũ araruta Ngai athamire makanitha-inĩ ndĩragathĩrĩria kanitha wa Theophilus Church tondũ kĩriga kĩrĩa gĩkoragwo ho gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio na gũikara ũtarĩ na wĩtĩkio nĩ kĩthathaũragwo wega na maũndũ makaigwo raini wega ũkeĩmenya we mwana wa wĩtĩkio na ũgekũrana wega ũkahota kũmenya ĩno njĩra ĩrabatara wĩtĩkio na nĩ ũĩ mũrata wa Ngai wetĩkia atĩ Jesu Kristo nĩwe mwathani nduonaga mwaki mbere yaku nduonaga ũgwati mbere yaku nduonaga maĩ mbere yaku we wanjagia o gũthiĩ rĩrĩa we gatagatĩ ũgakinya handũ ta Paũlũ ũkanjia gũtonyerera tondũ nĩ wanjia gũcoka mwĩrĩ-inĩ o nginya hagakinya handũ kamwĩra atĩrĩrĩ mwathani akorwo nĩwe njĩra njũke mũndũ athiaga akinya gatagatĩ akanjia kuona aya nanga nĩ ndakĩgire rĩu ingĩgererwo ngero haha ngiuga atĩ nĩ kanitha ndĩrathiĩ haleluya ũkanjia gũtonyerera no wagĩa na ũhoro ũcio wa wĩtĩkio ũkĩmenyaga tu gũkinyithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ itagũtigithĩria ona rĩu gũkĩgathĩrĩria na gũgĩtarĩria wega nĩ nyonete wĩra ũrĩa kĩrutĩire mũtũrĩre wakwa nĩ nyonete wĩra ũrĩa kĩrutĩire wĩtĩkio wakwa nĩ nyonete wĩra ũrĩa kĩrutĩire wĩtĩkio wakwa ngamenya gwĩthomera maandĩko na ngetuĩrĩria atĩ ndaheo mohoro marĩa mama na mega nĩ ũndũ wa ũrĩa maandĩko maigaga wega atĩ nĩ ngamwamũrĩra arĩithia arĩa tumĩranĩtie ngoro nao mamũrĩithagia na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ ndarĩithio na kiugo kĩa Ngai kĩna ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ ndacoka ndatuĩria ũhoro ũcio wega ngemenyera Ngai wega na wĩtĩkio ũkeyũnga wega thĩinĩ wakwa gũgakinya handũ maandĩko marĩa moigaga thĩinĩ wa Roma atĩ tũtingĩhokokwo tũtingĩtigana na ũhoro ũrĩa mwega tondũ harĩa tumĩte nĩho haraihu harĩa tũtigĩtie nĩho hanini kwoguo gũtirĩ na ũhoro ũcio wa gũcoka na thutha ndungata cia Ngai kanitha wa Theophilus Church wĩ itũũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo mwena wa Marũrũi Northern Bypass woka wakinya stage ya Ngomongo nĩ ũgũkora arata ega a bodaboda nĩ megũkũrehe kanitha-inĩ wa Theophilus Church wamakora matarĩ ho tondũ no marathimagwo na wĩra magathiĩ ambata na bara ĩyo ya arami ambatĩte ũke ũhĩtũke police post ya Njatha-inĩ na Njatha-inĩ primary ũke biũ ambate biũ ũkore booster ĩ hau woingĩre na kabarabara kau kena ka bros kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere gegũkumĩrĩria harĩ kĩo nĩ gate ya blue yandĩkĩtwo Theophilus Church ũke woigue maũndũ mega marĩa megũtaũra kĩriga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku maandĩko thĩinĩ wa Mariko 16 nĩ matwĩraga wega kũbatithagio ũrĩa wĩrirĩte woka waigua ũhoro wa ma waigua ũhoro wa ũrutani wĩtuĩre matua we mwenyewe kana nĩ ũkwenda kuohorwo kana nĩ ũkwenda kũhonio wetuĩra matua wĩrehete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wohorani wĩkuo
Hallelujah. Ohonio wekuo. Keriga gĩa thĩna kĩrĩa gĩtũraga kĩrigicĩte mũndũ ona ũkahana tarĩ we signboard kana kĩmenyithia gĩa thĩna. Ũngĩenda kũmenya njĩra ya thĩna kana njĩra yakuo, we nĩwe kĩonereria kana kĩmenyithia. Kĩriga kĩu nĩ kĩrataũrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wewe kũraihu, karibu sana thĩinĩ wa TV ya Mũrata. Wewe kũraihu, TV ĩtarakinya wĩnja ya bũrũri, karibu sana thĩinĩ wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ na Facebook. Hallelujah. Tũtarũ tũu tuothe tũgũkuwe wega wĩ mũmenyerere, ũkinyie umĩrĩrio njĩra-inĩ ya wĩtĩkio ĩrĩa yerekagĩria mũndũ muoyo-inĩ wa tene na tene. Tũrathoma maandĩko thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 4 mũraini wa mbere na rĩu twĩ wa kerĩ. Nĩ ũndũ wa ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara, o arĩa matũire ta moretwo thamiri ciao na ruoro. Hallelujah. Arĩa maragia mathara matũire ta thamiri ciao cioretwo na ruoro, atĩ ona mageria kwaga kwaria mathara. Mathara nĩ maheni, kwaria maũndũ marĩa matarĩ ho. Arakũroraga gũtuĩra maũndũ na mũhianĩre. Ararora tu kanitha akatua na mũhianĩre, akaugaga kanitha ũcio no ta iria ingĩ, gũtirĩ Ngai kanitha-inĩ. Kanitha wa Ngai nĩ thabina ĩrĩa Nuhu erirwo ake mĩaka ĩrĩa akire, na aka erirwo aingĩrie kira kĩndũ. Kwoguo kanitha wa Ngai waingĩra nĩ ũgũkora maandĩko thĩinĩ wa Isaia 34. Nĩ ũgũkora nginya karogangu nũkuo, nĩ ũgũkora nginya nyamũ iria ndĩani, nĩ ũgũkora nginya ndinoho cia gũthiĩ kahora, cia gũtwara maũndũ kahora. Nyũmba ya Ngai ĩkoragwo na kira kĩndũ tondũ mũrango nĩ mũhingũre, no mũndũ ũcio hana ta thamiri yake yoretwo ruoro, okarora mwena ũmwe ona mũndũ ũtũrĩte athiĩte kahora, tondũ ainũka ndatuĩragia ũhoro maandĩko-inĩ, akanjia kuga gũtirĩ Ngai, akajanji na ũcio. Thamiri yake hana ta yoretwo ruoro, atĩ ona ageria kwaria mandangĩhota. Rekei tũgarũrũke na tũcenjie, twambe tũtuĩrie kiugo gĩkĩ kuorwo thamiri. Tũmenye kana thamiri citũ cioretwo ũru-inĩ wa kũhenanagia, nĩgetha tũkorwo nĩ ithuĩ tũrahũthĩka na maandĩko marĩa maroiga mahinda ma kũrigĩrĩria, ona arĩa mũrekwo ahoteka mahĩtithio. Ũkũhĩtithio nĩma ũgakira ũguo ũkaiga na nĩma gũtirĩ Ngai. Angĩkorwo mũndũ mũna na ndĩmũĩ, twanathiĩ gwaka romanzera nake, twanathiĩ kũna nake nĩ tũcemanagia, na mana ndamũkora kũu kũrerwo kwĩna Ngai, magũtirĩ Ngai. Tiga kũhĩtithio na tiga kũhĩngwo. Ngai haha, kĩgongona nĩ kĩega gĩtirĩ na thĩna, kĩhingũrĩirwo mũndũ wothe oke aigue kiugo, amũrĩre njĩra, tigane na njĩra ya waganu, acokerere njĩra ya Ngai. Wewe hau na thamiri yaku nĩ yorirwo ruoro, ũtũraga waragia mathara, garũrũka. Kwĩna tha nyingĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩgongona gĩtirĩ na thĩna, mũndũ nĩwe wĩna thĩna. Wagarũrũka na waiganĩra kĩgongona-inĩ, nĩ ũgũtwarana na Ngai wega. Nĩ kĩrĩ kũgunaga, nĩ kĩrĩ gũtaũragĩra maandĩko. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, acio nĩo makananagia gũtikanahikanio, na makagirĩrĩria andũ kũrĩa irio mĩthemba ĩmwe, o ĩrĩa Ngai ombire nĩguo ciamũkagĩrwo na ngatho.
nĩ arĩa metĩkĩtie makamenya ũhoro ũrĩa wa ma. Hallelujah. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩroho, angorwo wĩna ruo hau, nĩ kũrĩ na rwĩmbo thĩinĩ wa rwĩmbo namba 180. Hallelujah. Namba 180. Tũigue. Hallelujah. Tũigue rwĩmbo rũrũ rũratwarana na maandĩko macio, namba cia kĩroho na ibuku rĩa nyĩmbo cia kĩroho namba 180. Tũine ndungata cia Ngai. Roho nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono, tondũ wa ũinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria, acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru, na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ, mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ yatũmwo metagwo muoyo. Tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Hallelujah. Nĩ twaina ndungata cia Ngai na nĩ thengio nĩ kũina twĩ hamwe. Ĩyo nĩ ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa kana, tondũ rĩ kĩndũ o gĩothe kĩombirwo nĩ Ngai nĩ kĩega, na gĩtirĩ gĩa kũregwo o gĩothe kĩngĩkorwo nĩ kĩamũrĩtwo na ngatho. Ũhoro ũcio wa kwamũraga kĩndũ na ngatho, nginya we mwenyewe kwĩamũrĩra Ngai na ngatho, nginya kwamũrĩra ũtungata waku na ngatho. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru, kĩndũ nĩ kĩega kĩngĩkorwo kĩamũrĩtwo na ngatho. Wĩamũrĩre Ngai na ngatho, ũkĩmũcokagĩria Ngai ngatho, tondũ ona hau ũratũrĩte na wĩhia na waganu, ona ũgĩkanagia andũ marege mathani marĩa Jesũ anengerire arutwo ake kĩrĩma-inĩ, ona mathani marĩa Ngai anengerire Musa kĩrĩma-inĩ. Hena tha cia mũtharaba thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Wĩamũre na ngatho, kĩndũ kĩrĩa kĩamũrĩtwo na ngatho nĩ kĩega. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Tito, ndiramenya wega kana nĩ Tito 1 kana nĩ Tito 3, nĩ kũrĩ maandĩko moigaga kwĩ hĩndĩ twarĩ ahenania, kwĩ hĩndĩ twarĩ ũrĩa we warĩ, nĩ ũyũ ũrĩa warĩ, na rĩu nĩ ũraruta wĩira ũngĩ. Hallelujah.
o maandiko macio matito makoiga ati hari uria wina meciria matheru maundu mothe ni matheru. Hallelujah. Hari uria wina meciria matheru maundu mothe ni matheru. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri kungikorwo nikiamuritwo na ngatho. Verse 5 tondu nikirikitie gutherio na uhoro uria wa Ngai ona kuhoya. Hallelujah. Kindu kiamurirwo Ngai na ngatho kiamuragwo na uhoro ucio wa gwitikia na gigatherio na uhoro wa Ngai ona kuhoya. Kiugo kimwe ni gituragia mundu muoyo, nikio githeragia, nikio kiamuraga ona kuhoya. Koguo riria turoka mahoya-ini ma rucini nituinaga, nituhoyanaga kiugo, nituhoyaga tondu kindu kiothe kiega kiamuragirwo Ngai na ngatho na gigatherio na uhoro wa Ngai ona kuhoya. Koguo wiamurire Ngai, witherie na kiugo, no horo uria uhetwo, uria ubundithitio, no coke ugitherie na kuhoya. Ndugatigithirie kuhoya nigetha mwaki wa roho ndukae kuhora. Verse 6 ungiririkanagia ario a ithe witũ maũndũ macio rĩ, nĩ ũgũtuĩka ndungata njega ya Kristo Jesu, ĩrĩa ĩreretwo na ciugo cia wĩtĩkio ona cia ũrutani ũrĩa mwega ũrĩa ũtũire ũrũmagia. Ũgũtuĩka ndungata njega na ciugo cia ma na cia wĩtĩkio iria ũtũire ũrũmagia. Hallelujah. Na nĩ thengio nĩ ciugo iria muiguaga kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire tũtarũ tũtũ twa gũkinyanagĩria ũhoro, kwagĩire mũgambo ũranĩrĩra werũ-inĩ, ũhoro ũcio mũtũra mũrũmagia wa wĩtĩkio. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ umagĩrĩria mũndũ handũ hega. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa mũgwanja no rĩrĩ, ndeto itarĩ cia gũtĩĩa Ngai ona ng'ano cia tũhũ ta iria iganagwo nĩ iheti ũciregage. Ciregage ng'ano iria iganagwo nĩ iheti, regaga ng'ano ici. Na nĩ ũĩ ũhoro wa roho ũrĩa ũrakanania na kũrehe morutani ma ndaimono, kũgiragia andũ mahikanie, atĩ tiga kũhikania tũra wĩ wiki, ũraga kũhikania wĩke atĩa, ũraga gwĩka ũhiki mũtheru kĩgongona-inĩ wĩke atĩa, ũikare ũgĩka atĩa mahinda-inĩ maya ma kũrigĩrĩria, tondũ nĩ kũgĩte na andũ endi na endi maũndũ moru, mararutana maũndũ morutani moru ma ndaimono, makarekereria nginya ihiko cia arũme kwa arũme thĩinĩ wa makanitha, na tũkanĩrĩra na mũgambo mũnene ũrĩa twanagĩrĩra tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ na gũtirĩ na hinya ũngĩ. Tũgokagĩrĩra maroho mogo na moragũri, tũgokagĩrĩra morutani ma kuga ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia. Mau icio nĩ irĩra cia iheti, mau nĩ morutani ma ndaimono, icio nĩ irĩra itarĩ na ũguni. Waikara ũguo wĩ wiki waiga atĩa? Ndũkwenda kũrĩha thirĩ mwanake ũyũ na nĩ waciarirwo nĩkĩo wĩho? Mũirĩtu ũyũ ndũkwenda kũrĩha thirĩ? Ũciare ũtue mami wanyu na baba wanyu, ũciarĩre Ngai maciaro mega maringaine na kwĩrira, ũciare rũruka rwega rũrĩa rũkũruta andũ ũgwati-inĩ. Ũrenda kũrũmĩrĩra morutani ma ndaimono, icio nĩ irĩra cia iheti. Rekei tũtige gũcirũmĩrĩra, tũrerwo wega ndũkarũmĩrĩre irĩra icio cia iheti, tigana nacio. Hinga matũ maku, wenyita njĩra njega ĩrĩa wonereirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ Roho aroiga atekũhithĩrĩra. Hallelujah. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, wĩmenyagĩrĩrei ũhoro wothe
wa kwĩamũrĩra Ngai amu mũndũ akĩmenyeria maũndũ ma gwĩkĩra mwĩrĩ wake hinya kwĩ bata o kahinda no kwĩmenyeria kwĩamũrĩra Ngai kwĩ bata maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũguna mũndũ muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ ona muoyo-inĩ ũrĩa ũgoka. Haleluya! Rekei twĩkĩrĩre hau mũno ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai. Nĩ ũĩ weamũrĩra Ngai gũtirĩ mũndũ ũrĩkwĩraga tiga kũgera njĩra ĩno. Ũrĩiguaga mũgambo ũgatuĩria ũhoro ũgatigana na njĩra njũru ũkeamũrĩra Ngai ũgathiĩ na mbere na kwenda Ngai. Kei twĩkĩrĩre ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai tondũ ũhoro wa kũguna mĩĩrĩ ĩno nĩ wa kahinda no kwĩamũrĩra Ngai kwĩ bata makĩria tondũ nĩ ihinda rĩrĩ na rĩrĩa rĩgoka. Nĩ ũheaga mũndũ kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũmũtonyia ũhoro wa muoyo-inĩ wa tene na tene na nĩkĩo tũtagatigithĩria kwaria ũhoro wa muoyo wa tene na tene tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ mwega thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Haleluya! Kwĩamũrĩra Ngai nĩ gũtũmaga maũndũ magĩrĩre thutha-inĩ tondũ meciria maku makoragwo me mega makoragwo me matherie na ũhoro wa Ngai ona magatherio na mahoya. Ngoro yaku ĩkoragwo ĩ njega wĩamũrĩire Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Rekei twĩkĩrĩre mũno ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai nĩgetha mwĩrĩ wa Kristo ũgĩe hinya. Weamũrĩra Ngai wĩ kona ĩrĩa nani ndĩamũrĩre Ngai ndĩ kona ĩrĩa ũrĩa ũngĩ eamũrĩre Ngai ĩ kona ĩrĩa ĩngĩ tũgũtũngania hamwe tũgacemanagia ihoya-inĩ. Twacemania ihoya-inĩ ũthamaki witũ wa Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru ũkegĩra na ũguni mĩtũrĩre-inĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũthamaki ũyũ naguo gatherema tũgaciaragĩra Ngai maciaro. Nyũmba ya Ngai ĩkegĩra na matunda mega marĩa mecama marĩrĩkaga mũndũ akaigua wega thĩinĩ wake tondũ nĩ maũndũ matarĩ monwo marĩa twĩrĩirwo thĩinĩ wa njĩra ya Ngai. Maũndũ matarĩ maigua maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ nĩmo marĩa twĩrĩirwo andũ arĩa twĩamũragĩra Ngai. Ĩrirĩrie mũthenya wa ũmũthĩ kwĩamũrĩra Ngai na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Ndũkona ũritũ rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ ndũkanogio nĩ rũgendo rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ nĩ tondũ Ngai nĩ arĩkĩraga magũrũ maku hinya o ta ũrĩa ekĩraga magũrũ ma ndungata cia Ngai hinya rĩrĩa mathiaga akahotora mĩhotoro yao ya njohero hinya na ũhoti makagĩa na ihenya ona gũkĩra mbarathi. Nĩ tũrona hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai erire mũthamaki mbura nĩ kuura hĩndĩ ĩrĩa athiaga gũtuĩria ũhoro kana nĩ kũrĩ kĩndũ kĩronekana iria-inĩ. Ndungata yake Gehazi akĩmwĩra no gatu kanini mũno kaigana ngundi ya mũndũ. Agĩathana mũthamaki erwo ehĩke na mbarathi ciake nĩ tondũ kwĩna mbura nene mũno ĩkuura. Nake Jehova Ngai akĩhotora ndungata yake mũhotoro wa ũhoti agĩteng'era akĩgĩa na ihenya agĩkĩra nginya mbarathi cikiuga ikinya ciamũkorire nĩ akinyire tene. Haleluya! Ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai nĩ mwega tondũ weamũrĩra Ngai ona ndakareka magũrũ maku manoge ndakareka mature arĩkũnogoraga o ithaa na ndagĩka mĩnoga arĩkũigagĩra kũraihu tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai. Kwĩamũrĩra Ngai nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩa bata.
Hallelujah. Uhoro ucio wa kwiyamurira Ngai ni uri kiguni kinene muno makiria. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri, verse 9 muraini wa kenda, uhoro ucio niguo wa kwihokeka na niguo wagirire gwikirirwo ofio. Ni twekirire uhoro ucio ofio tondu ni wa kwihokeka. Hallelujah. Muraini wa 10, na turutaga wira wa minoga tukerutaniria ni undu wa uhoro oro ucio. Amure Ngai we uri muoyo niwe tutoire twirigiriire, nake ni muhonokia wa andu othe, ona makiria wa andu aria etikia. Koguo hatire na githimi kia we utetikitie ahonokagia andu othe, no makiria ni kuri andu aria metikitie. 11 athanaga ati maundu macio mekagwo na umarutanage. Menya ureke mundu o wothe akoire ni undu ati we mundu mwithi, ni kaba utuike kionereria kuri andu aria etikia uhoro-ini wa miaririe na wa mithiire iria yagiriire na wa kwendana na wa gwitikia ona wa guikaraga na mitugo mitheru. Rumanageria uhoro wa guthomera andu maandiko maria matheru. Githomo gitu kia umuthi ki maandiko-ini maya ma verse 13. Rumanageria uhoro wa guthomera andu maandiko maria matheru na wa gutarana ona wa kurutana, tondu gutarana tiguo kurutana. Urarutana andu we mwarimu nigetha andu magunwo ni urutani ucio, tondu umite giti-ini kia Ngai the Murio na Roho Mutheru. Na kuo gutarana ni mundu enda oke atwirie kirira, agatarwo akerwo atiriri haha nigetha urutani uyu uikare wega ri. Na hau niho tuonire uhoro wa andu a Beroia. Iko no tigana na njira ino gereno ikaro. Koguo hena gutarwo na hena kurutwo. Murutwo mwega ni ataragwo agatarika, na atarani aria muri kuo thiini wa Kenya na thiini wa nyumba ya Ngai, Ngai aromwika maundu mega mutaranage na maundu maria mari na kiguni, ni tondu mundu murute ni atarikaga wega. Warutwo ri wahe uhoro ni mwarimu ri wa kiugo kia Ngai ri ni utarikaga wega, tondu woka werwo kiugo kia Ngai ri kiugaga atiriri uratarwo na urutani uria urutitwo naguo, maundu mau makaingirana. Verse 14 menya ukaga kuhuthira kieho kiria uri onakio kiumanite na wega wa Ngai, o kiria waheirwo ni undu wa mohoro maria marathirwo hindi iria waigirirwo moko ni athuri monganite. Hallelujah. Ni uraigua we uraririo. Hallelujah. Ikagira maundu macio kio na uikarage umarumitie nigetha andu othe mahote kuona uria uthiaga na mbere. No turathie tugitaragwo uria tugwika. Kuoguo warumia maundu maya na wekirira kio, andu nio marionaga uria urathie na mbere. Twikirire kio muno uhoro-ini wa Ngai na uhoro-ini wa nyumba ya Ngai. Kwerwo gutire Ngai tukaiga ni kuri Ngai, ona akorwo gutire Ngai thiini wa kanitha wa Theophilus ithue tui ni kuri Ngai. Hakwa na haku nawe ukaiga aria moigaga gutire Ngai, nie ni njui ni kuri Ngai wakwa, tondu ni anjikagira na ni ekite
maundu manene na mautugi. Hallelujah. Wimenyagirire we mwene na umanyagirire urutani uria urutanaga tura o wikaga maundu macio ni undu weka uguo ni ukwihonokia we mwenye ona andu aria makuiguaga. Hallelujah. Uhoro uyu waturo wikaga uri kuhonokagia we mwene no kahonokia andu aria makuiguaga. Hallelujah. Koguo ndurahonokio we wiki, heana uhoro uyu, ira andu mahingurire TV, ira andu mathie YouTube, kwina uhoro mwega uheanagwo thiini wa mahoya ma rucini, thiini wa mahoya ma hwaini, nigetha uhoro ucio gakuguna we gakuhonokia no kahonokia aria marakuigua. Ni tondu werira mundu nake ahingurira mwahonokio inyuere, na ni nderira mundu na ukahonokia nawe uranjigua gakuhonokia, tukahonokio ithuothe. Ngacokia ngatho rucini ruru rwega ni tondu wa guthikiriria kiugo kia Ngai kia muthenya wa umuthi. Koguo mwaka ucio uthiete kuinikirira ni tuonete utugi wa Ngai na wega wa Ngai ndungata cia Ngai. Ona kuma hindi ria turambiriirie mahoya ma rucini tutire twagia na mutiro. Ngai ni atwikite wega, ni ahuthirite ndungata ya Ngai, mugambo uyu gagukinyira wega, na kuoguo ona riu twaheo uhoro ucio tondu ni tuguthie na mbere gwikirira kio mwaka uyu ngituraingira thiini waguo nigetha tuhonokagio na tukahonokia aria maratuigua. Koguo ngwihoka tukiingira mwaka-ini uyu ungi ni gugukorwo kuo ngongerekete kaundu kega. Ngakenera Ngai ni wiyamuriri waku wa kwiyamurira Ngai, ona kwiyamurira kwiragira TV ya murata, tukagia kariko, tukendana, tugatwarana, twikariko kamwe. Ngai akurathime na gwike maundu mega na mautugi, tugithie na mbere na mahoya. Ngai amurathime. Thank you, Jehovah Jireh. Twakwambararia muno rucini ruru rwega mwathani. Nitwauga ni wagiriire ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku Ngai. Nitwaigua kiugo giaku muthamaki wa matu-ini na ni giaturuta guikara uria wendaga Jehova. Nitwe we Ngai mutura muoyo muthamaki wa thamaki. Jehova kigongona githeru twakwambararia muno na twagucokeria ngatho. Niguo twetikiria tukorwo kigongona-ini tugikugoca, tugikugatha mwathani, tugigucokeria ngatho tukiugaga we Ngai. Ithuĩ nĩ tũĩ wĩ Ngai twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũigua tha. Jehova Jireh, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wewe niwe muthamaki wa thamaki, wewe ndio simba wa Yuda, wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mwenye mamlaka Baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Twazidi kusema wewe ni Mungu, wewe ni muweza Baba yetu. Wewe ndio umetubariki, wewe ndio umetuinua. Wewe ni watu wetekeretie gukorwo kigongona-ini. Twahoya muno gwetekereka Ngai witu. Mbere yaku tukwenyihiirie muthamaki tugiguthathaiyagia. Tukiugaga ni wikaga maundu mega na motugi. Ni tondu ni utwikiire rucini ruru rwega. Ni worokire gutwarahura na mihumo ya mwiri. Ni tondu wi Ngai munene. Ni wo turathimete Jehova Jireh. Ni wo tuhumbite riri waku muthamaki. Twakwambararia muno twi kigongona-ini gia Theophilus, tukiugaga ni wagiriire Jehova. Ni utwaranaga na ithuĩ nginya mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Ni tũĩ wĩ Ngai muthamaki, nginya twĩ bara-inĩ ni tũĩ wĩ Ngai, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ ni tũĩ wĩ Ngai. Twakwambararia na twagucokeria ngatho. Wee watũmbire muthamaki mwega, ukiuga thĩ na igũrũ kũgĩa mwathani na gũkĩgĩa Jehova Jireh, no gĩtũmba muthamaki witũ. Tũtiũĩ Ngai ũngĩ, tuwewe Ngai mutura muoyo. Urogikumio muno na urogocwo muno Jehova. Amukira ngumo na ugoci na gitio ciothe ni ciaku.
twagucokeria ngatho muthamaki mwega tukiugaga ni wagiriire Ngai witu ni thengio thiini wa kigongona giki ni atumia aria makinyete muthamaki ni athuri aria makinyete na aria menjira-ini muthamaki mwega ni anake na iretu na ciana muthamaki witu cia tuhina cia tuiretu na cia ngenge na iria cienda-ini cia manyina Murungu turakwambararia tukiugaga we Ngai munene we ni we Jehova Jiri gutiri ungi tukurumirira tiga we mwathani we nowe tungiruta wira waku tuge ni wekaga maundu mega ni wekaga maundu motugi Jehova ni uhonanagia Murungu mwega ni tukuyona irio ukihonia andu aku muthamaki ni utuhonetie ngoro citu Ngai ni utuhete thayo Ngai witu ni utuhete gikeno Murungu mwega ni tondu we njamba iri hinya asante mfalme wa wafalme tukwambararitie muno Ngai tukiugaga we Ngai Jehova kuma Januari Jehova nginya ihinda riri December muthamaki mweri mugwanja Ngai wa matu-ini mweri wa 12 Jehova Jiri 2025 Murungu mwega ni tukuonete Jehova tukuonete na njira ciothe mwathani tukuonete nginya njira-ini ya mandre prayers muthamaki mwega ni turakwambararia na tugagucokeria ngatho tukauga we Ngai mwega tuonete ukirwa bara nene thiini wa kigongona giki ugatuhotanira Ngai ukahotanira athuri Murungu mwega ukahotanira ndungata ciaku mwathani ni thengio ni tondu wa undu ucio Ngai ni tuonete ona ingi magitiririo maguta kigongona-ini giki magathie wira-ini waku Ngai wa kigongona ndungata ciaku ni tuonete mwathani kuma Januari twina undu wa kurahana na tukauga ni wikaga ni tuonete kigongona giki gigiciarithia muthamaki mwega ni tondu uri kuo Ngai witu ni wo tutongoretie muthamaki hau hothe tuthiite ngumo na ugoci na gitio ni ciaku gutire Ngai ungi na gutikagia asante Mungu wetu kwa ukuu wako tuonete ciana citu igithoma muthamaki kuma form 1 na form 4 na ikarikia ikaingira ma university muthamaki mwega Jehova ndo tuimete school fees muthamaki Jehova kuma Januari Ngai wa matu-ini ndo tuimete gia kuria na gia kunyua ni utuhete nginya cia magarurira Murungu twakwambararia na twagucokeria ngatho Jehova Jire kiugo giaku kiratwira we niwe muriithi uria mwega utureithagia cianda-ini kuria kuri nyeki nduru ni tuonete Ngai wa matu-ini ugitureithia Ngai ugatwarira metha mbere ya thu citu Ngai witu Jehova tugatwika hotani Ngai wa kigongona amukira ngumo na ugocia wa twakwambararia muno Ngai witu wewe ni Mungu mwema Jehova Jiri jina lako ni jina kuu mfalme wa falme jina lako ni jina nzuri mfalme mwema lina nguvu kuliko majina yote baba yangu tumeuona uwezo wako na mamlaka baba uinuliwe sana na upewe sifa umetutoa mbali mfalme wa wafalme twazidi kusema wewe ni Mungu twazidi kusema wewe ni mkuu baba yangu asante kwa ukuu wako uinuliwe sana na upewe sifa tumeona vijana wanalika katika hii nyumba yako mfalme katika hii hema yako mfalme mwema katika hii madhabahu yako Jehova Jiri wakiendelea baba yetu ni umarathimete na mawira Ngai ni umekite maundu manene Ngai agimaranaga kigongona-ini magikuririra wa muthiku agimakaraoka tene Jehova Jiri ni tondu we Ngai munene Ngai witu rogikumio na rogocwo athuri na atumia ni tumonete Ngai makirana kigongona-ini magigwita Murungu Jehova ni tondu wa bururi uyu witu wa Kenya Ngai hindi rio ratutwire mathanwa maku Murungu mwega Ngai witu ni urekire maundu mega hindi rio ratutwire atiriri bururi Jehova turio kigongona-ini giki ni tukuonete Ngai witu ratucomorire Ngai witu kuria turari Ngai wakwa ni thengio ni tondu we Ngai mwega ni wikite maundu mega na motugi urogikumio muno na urogocwo Jehova Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe awa muthingu rucini roro tugiguthaitha etikira tuguthaithika Ngai etikira guthaithika Murungu mwega Ngai witu ona aria maritie miario iria tagiriire ringi ni twikaga maundu muthamaki tukionaga ta magiriire tugakorwo turathie njira iria tagiriire mwathani etikira guthaithika Murungu turekere Murungu mwega turekere Jehova Jiri
Ngai wakwa nĩ twauga wĩ Ngai, we nĩ twe tũgũtũra twĩinamĩrĩire Ngai, we nĩ we tũgũtũra twĩnyihĩirie Mũrungu Jehova, nĩ tondũ we nĩ we tuonagia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ thengio mũthamaki wa kĩgongona, nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo. Jesu mũrũguo araririe arutwo ake, nĩ amahete hinya na ũhoti wa kũhonia mĩrimũ Mwathani, ona wa gwĩka maũndũ mega na motugi, ona wa gũkũma ndaimono Mwathani. Ihinda rĩrĩ tũkũmĩte roho mũũru Jehova njire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo, tũkamenya we Roho waku mũtheru nĩguo gũtongoria, nĩ tondũ mũrũguo rĩrĩa ambatire matu-inĩ atũtigĩire Roho waku mũtheru nĩgetha tũtawarage na gatuonagia njĩra iria ciagĩrĩire. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, ona gũkĩrwo gũtirĩ Ngai, ithuĩ matũ maitũ matingĩigua ũguo, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai. We wĩ Ngai mũtũra muoyo, we Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, we nĩ we ũtũĩ mũno makĩria Jehova, ũtũĩ nginya thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ mũthamaki, ũĩ mĩkiha yothe itũ kũrĩa ĩgeragia thakame. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Asante kwa wema wako asubuhi ya leo, arĩa meharĩirie gũka kĩgongona-inĩ na arĩa makinyĩte Mwathani, no tũrauga nĩ wega Jehova, mehererie mĩhĩngĩ ciothe njĩra-inĩ Mwathani, mehererie ndiro ciothe njĩra-inĩ Mwathani, magĩkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio mũthamaki witũ, nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Mũrawi Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani, nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wake. Nĩ thengio nĩ kũmũthikĩra marima mothe marĩa marenjetwo nĩ thũ. Ngai witũ nĩ twakwambararia. Asante mfalme mwema, twauga wĩ Ngai Mũrungu mwega, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ Ngai witũ, tũĩ we nĩwe ũthurĩte mũthĩnjĩri ũyũ ndungata ĩno yaku na ũkamĩamũra mũthamaki mwega. Ngai witũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Kwĩ maũndũ manene tuoneire thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, rĩrĩa mbararia moko make ũmũhũthĩrĩte, mĩrimũ ĩkahonwo mũthamaki witũ, ũgatũrathima na njĩra nyingĩ Mwathani. Twĩna wĩira wa kuuga nĩ wĩkaga maũndũ mega. Ngai witũ niĩ hakwa nĩ nyonete maũndũ mega wĩkĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndakwambararia na ndagũcokeria ngatho. Niĩ na nyũmba yakwa mũthamaki ndĩna wĩira wa kũrũgama na kuuga Ngai nĩekaga maũndũ manene ahũthĩrĩte ndungata yake. Ũrogĩkumio na ũrogocwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kĩrĩrĩria kũmũgitĩra mũthamaki, kĩrĩrĩria kũmwĩka wega Ngai witũ, kĩrĩrĩria kũmũtuga mũthamaki wa matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ onagia andũ aku njĩra yaku mũthamaki wakwa, magĩthiĩ kũrĩa megũthiĩ makaririkana mũthamaki nĩ kũrĩ ndungata yaku wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Na to mũthĩnjĩri tu Ngai witũ, nĩ mũthĩnjĩri Mũrawi. Ngai witũ nĩ wohete mũthĩgi mũthamaki wa kĩgongona wa kũrũgama na igongona na kĩgongona gĩothe harĩa kĩndũ kĩarũma gĩa Theophilus. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, ũmenyagĩrĩre na ũkamũgitĩra na nyũmba yake na family yake Mwathani, na kĩrĩa gĩothe ũmũhete Ngai witũ, na arĩa metanĩtio na brothers ciake na sisters Mwathani, na ithuĩ atũcianĩte kĩroho Mwathani witũ. Ngai witũ tweneana harĩwe Mwathani. Ngai witũ mũmenyagĩrĩre rĩrĩa ũramũtũma na ndũmĩrĩri yaku Mwathani, rĩrĩa kinya no tugaga nĩ wega Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wathiki. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho. We nĩwe mũĩ mũno nginya thĩinĩ wa ngoro yake. Ũrogĩkumio na ũrogocwo Jehova, ũramwamũrĩte hena gĩtũmi Mũrungu mwega. Twanakorwo kũndũ tũrahinyĩrĩrĩka, twanakorwo tũtarĩ na kĩndũ mũthamaki, twanakorwo twĩ maruo-inĩ Mwathani, no rĩrĩa mbararia moko make mũthamaki witũ ũmwamũrĩte Jehova njire, maũndũ mothe magathiĩ wega. Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci. Niwe turatũgĩria mũthamaki, niwe turenyihĩria Ngai witũ, tukauga gũthera niwe mũthamaki wa thamaki. Wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ngai witũ na rĩrĩa twathiĩ na njĩra iria itagĩrĩire, nĩ ũtũcokagia njĩra-inĩ ciaku rĩrĩa twahera mũthamaki witũ, tondũ rĩngĩ no twĩkore tũkĩaria Mwathani marĩa matagĩrĩire Ngai wakwa, no ũtũcokagia njĩra-inĩ ciaku. Twakwambararia mũno mũthamaki, twasema ni asante kwa wema wako Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Jina lako ni kuu kuliko majina yote Jehova. Korwo tiwe tũngĩtegwo ciana cia Mwathani, Ngai witũ tũtirarĩ na marĩtwa mũthamaki, no nĩ ũtwĩtĩte ciana ciaku mũthamaki
witũ nĩ ũtũcokanĩrĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũrokumio na ũrogocwo Jehova Ngai witũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe kwĩna ndungata nyingĩ wamũrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai o harĩa marĩ othe mũthamaki witũ ndungata ciaku mũthamaki wakwa rũcinĩ rũrũ twamaiga moko-inĩ maku maririkane no marũĩrĩre mbara ciothe mũthamaki tũrĩa tuonete Ngai witũ kĩrũrĩrĩra nginya Pastor Karo Mwathani Jehova nĩ ararutire wĩra nĩ ararũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova aretwara na magũrũ make mũthamaki arauga wĩ Ngai mũnene Jehova ũmũrutĩte kũraya Jehova twĩna wĩira wa kuga nĩ ũhonanagia twĩna wĩira wa kuga nĩ wĩkaga maũndũ mega twĩna wĩira wa kuga nĩ ũrathimanaga twĩna wĩira wa kuga nĩ ũratũtwara kũraya mũthamaki ona harĩa tũtigĩtio rĩo hamwe na ithuĩ Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno twacemania asante mfalme angĩ aitũ mũthamaki witũ matironagia ta mangĩkinya ihinda rĩrĩ no nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani na gũkũrũmĩrĩra Ngai witũ na gũthoma kiugo gĩaku mũndũ agethomera tukona hinya waku na ũtugi waku twakwambararia mũno Jehova twakwambararia oro rĩngĩ nginya na wanarĩka Mwathani ti kawaida Ngai witũ andũ aya nini gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ kũngĩ nĩ maugire nĩ athuri na atumia mabataire gũthiaga nyũmba-inĩ yaku no nyũmba ĩno nĩ tuonete ciana ici nĩ tuonete wanarika nĩ tuonete ciana nini Mwathani nĩ tuonete ona ingĩ ihingaga mathukuru magoka mahiũĩte nĩgetha maigue kiugo gĩaku twakwambararia tu mũthamaki tondũ ti kwagĩrĩra Jehova nĩ tha ciaku mũthamaki witũ Ngai witũ ũrogĩkumio na ũrogocwo nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru makiumagara Ngai witũ na magĩthaka na ciana iria ingĩ Jehova nĩ twĩtĩtie ũgitĩri twĩna wĩira mũthamaki wakwa nĩ tondũ na ciana citũ nĩ irathomire hĩndĩ ĩyo yothe irarĩ thukuru Mwathani tũtigwĩte macira mũthamaki ciana citũ itingatĩtwo atĩ nĩ ciĩkĩte maũndũ moru itingatĩtwo nĩ lesbian na maũndũ marĩa mangĩ Ngai witũ no kũigua tũraiguaga kamũhwa gwĩ ciana cingatĩtwo mathukuru tũgacihora icoke nyũmba-inĩ yaku mũthamaki na thukuru nĩ tuonete guoko gwaku Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci ihinda rĩrĩ me mĩciĩ mũthamaki wakwa twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twametĩria ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ wega Mwathani witũ nĩ wega nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa njatha-inĩ mũthamaki nĩ tũkwambararĩtie na tũgacokia ngatho nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ ũrogĩkumio mũno na ũrogocwo kĩrĩrĩria gũtũririkana mũno makĩria kĩririkana kũririkana athuri na atumia oro rĩngĩ na ciana na anake na airĩtu mũthamaki nĩ twagũra thathaia mũno Jehova compound ĩno twamehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twetia rũirigo compound ĩno yothe mũthamaki witũ kuma gate-inĩ rĩa kũingĩra mũthamaki witũ mũndũ wĩna nia mbaya mũthamaki wa kĩgongona angĩkorwo cirĩtie gũka gwĩka ũndũ mũru kana kwaria ũndũ mũru Jehova Ngai witũ akinya gate-inĩ rĩa Mwathani agoka kuga gũkũ nĩ kũrĩ Ngai akaugaga nĩonete Ngai akaigua hinya wa Ngai mũthamaki witũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ndũkanareke mũthamaki wa kĩgongona gĩkĩ gĩgathiĩ kwarĩrĩrwo maũndũ marĩa moru arĩa marĩthiaga kwaria makaugaga Theophilus nĩ kũrĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩu garũraga nĩmĩ ciao Mwathani makaugaga wega waku Jehova nĩ tondũ ithuĩ nĩ twĩkuona nĩ tũkuonete nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai nĩ tuonete Ngai witũ nĩ ũtũranagia hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ tha ciaku Ngai nĩ thengio nĩ ũtugi waku ihinda rĩrĩ mũthamaki wa kĩgongona kwĩna arĩa mekumagara magĩthiĩ icagi-inĩ Mwathani magĩthiĩ Christmas kũgeithia aciari ao magĩthiĩ gwetha kĩrathimo kĩa aciari ao Mwathani Ngai witũ ũtwarane nao mũthamaki mwega Ngai witũ ndũkareke mone ũgwati twameteria hinya ũrĩa umaga na kũrĩ we matwarana nao mũthamaki wakwa magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ Jehova nĩ twaregana na wĩitangĩki wa thakame Mwathani nĩ tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo wĩ Ngai mũnene Ngai riumagarĩro na ihũndũkĩro Ngai witũ wĩ Ngai mũtugi nĩ wega nĩ security mũthamaki ĩrĩa wĩikũrũkagia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ona twaigua kwĩna ũndũ Mwathani no ũkinyaga mbere Ngai ũteng'eraga ũgahĩtũka thũ citũ Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ ũndũ ũcio Mwathani ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku
Thengio nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya kũmũherega wa Sara mũthamaki Pastor Russo Mwathani. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ ũũgĩ ũrĩa ũmũhete mũthamaki wa matu-inĩ. Ũrotũra ũmũmenyereire Ngai wakwa. Ũrotũra ũmũhithĩte mũthamaki wa kĩgongona. Rĩrĩa aramũkĩra arĩa mokĩte mũthamaki makuĩte mena maũndũ mana mĩrigo, Jehova Jireh agatwarĩria tũkagĩa ngoro mũthamaki ya gũikara kĩgongona-inĩ, agatũcokanĩrĩria nĩ tondũ ihinda rĩrĩ onake nĩwe wamũrĩte. Ngai witũ mũrathimage na nyũmba yake, mũrathime na ciana ciake Ngai, mũrathimĩre kĩrĩa gĩothe ũmũhete Ngai. Twetie ũgitĩri Ngai witũ, ona mũciĩ wake mũthamaki witũ nĩ aumaga Ngai wa matu-inĩ agaikara nginya thikũ ta ithatũ thĩinĩ akĩruta wĩra waku Ngai. Nĩ twetie ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ndũkanamũtiganĩrie Ngai. Twamwĩtĩria maũndũ mega, nĩ thengio nĩ kũmũhumba riri, kĩrĩrĩria kũmũhe ngoro njega. Nĩ tuonete ũrĩa wĩkĩte Ngai, tũtirĩ tuoka mũthenya ona ũmwe wa Sunday kana mahoya ma mweri Ngai tũkamwaga ũgumo na ũgoci irogũcokerera. Nĩ thengio Ngai witũ tondũ ona nĩ mũhete mwĩrĩ mwega wĩna hinya ũrogĩkubio ũrogocwo Jehova. Ti kawaida Mũrungu mwega, ti kawaida athuri gũkoragwo kĩgongona-inĩ, ti kawaida atumia gũkaga kĩgongona-inĩ, ti kawaida ndungata ciaku mũthamaki gũkorwo nĩ mekĩrĩire wĩra waku Ngai witũ. Amũkĩra nguku na ũgoci Jehova. Ngai witũ ona tũgũkwambarania tũgũcokerie ngatho. Nĩ mũtumia Yesu wa Mwangi Mwathani, mutumia ucio Ngai witũ ũromũroraga na ritho rĩa tha. Nĩ tondũ Ngai wa kĩgongona hĩndĩ ciothe gũkorwo nĩ kĩaca kana nĩ mahoya, mutumia ucio ndarĩaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci, kĩrĩrĩria kũmũrathima na kũmwĩkaga wega. Ũkĩrathima atumia na ũkĩrathima aciari, ndũkanariganĩrwo nĩ mwarĩ ũcio Ngai. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku. Nĩ tũkuonete kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwĩna atumia nini, kwĩna atumia akũrũ Mwathani, kwĩna atumia mena athuri, kwĩna angĩ nĩ atumia ndigwa Mwathani, kwĩna single mothers Mwathani. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe ciaku. Nĩ tũyũ twendete ũndũ ũmwe Ngai witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai. Twakwambararia mũno na twagũcokeria ngatho. Twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Asante kwa wema wako Baba yetu, asante kwa ukuu wako. Nĩ wega nĩ gwĩtĩkĩrĩka Ngai witũ. Twakwambararia na twagũcokeria ngatho, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, lisikie sauti yako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, lisikie sauti yako. Bwana nena nami, nimechoshwa na sauti za watu, natamani sauti yako inielekeze kwa njia zako. Bwana nena nami, nena nami Bwana, sema Bwana na moyo wangu, lisikie sauti yako. Bwana nena nami. Ngai
ndungata ciaku mũrĩithi mwega watwĩhokera tu gũkorwo twĩ haha mũthamaki mwega nĩ wega baba ndigane mawĩko maku mũthamaki mwega andũ ratwĩra tũganage mawĩko maku rũcinĩ na tũkaganaga mawĩko maku hwaĩ-inĩ koguo rũcinĩ rũrũ wega tũragana mawĩko maku tũkaiga nĩ wega mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa ũmenyereri waku nĩ ũndũ wa ũgitĩri waku nĩ tondũ nĩ watwĩhokera baba Jehova Ngai mũrĩithi mwega kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũthamaki mwega wareka mũthamaki mwega tũke baba tuĩka wa gũkĩririkana rũcinĩ rũrũ rwega tuĩka wa gũkĩgitĩra rũcinĩ rũrũ rwega we wĩ Ngai mũthamaki mwega we nĩwe mwene kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩakĩo tuĩka wa gũkĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ũkĩirige na rũirigũ rwega rwa mwaki wa roho mũtheru gĩtherie kona ciothe mũthamaki mwega kuma gate-inĩ mũthamaki mwega nginya gũkũ baba tuĩka wa gũgĩtheria na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi Jehova Ngai arĩa othe wĩhokeire mũrĩithi mwega gũkorwo me thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũrĩithi mwega tuĩka mũthamaki mwega wa kũmarathima magĩũka mũthamaki mwega mahe ũgitĩri waku na mahe ũmenyereri waku nĩ tondũ we wĩ Ngai Ngai mwega na Ngai mũthingu ngagũcokeria ngatho mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa athuri na atumia anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jathai-inĩ mũthamaki mwega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩao nĩ tondũ wĩ Ngai tuĩka wa gũmetongoreria nĩ tondũ wĩ Ngai wĩtongorerie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mũthamaki mwega kĩrĩa mũthamaki mwega ũngĩkorwo ũgĩtũciũkĩra nakĩo twĩta kĩgongona mũrĩithi mwega rũcinĩ rũrũ rwega kĩngĩaga gũgũkenia mũthamaki mwega wage gũtwĩrathimĩra na moko maku merĩ mũthamaki mwega tuĩka wa gũtũhera Ngai tuĩka wa gũtũtheria Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru akũnengera ndungata yaku Archbishop John Githiri rũcinĩ rũrũ wega gĩkũhoya ũthamake igũrũ rĩake mũrĩithi mwega akĩharĩrĩria mũthamaki mwega nĩgetha oke thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũrĩithi mwega tuĩka wa kwĩgocithia nake tuĩka wa kũmũhe ũmenyereri waku tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũhe ũgitĩri waku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũrĩithi mwega thamaka igũrũ rĩake gitĩra mũthamaki mwega ona ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake mũthamaki mwega na ũtungata ũrĩa wothe egũkorwo mũthamaki mwega gĩtungata mũthenya rũcinĩ rũrũ rwega Ngai tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩaku tuĩka wa kũmũgitĩra na ũtuĩke wa kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mũthamaki mwega nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ tondũ mũthamaki mwega nĩ ũmũririkanĩte na iririkana rĩaku mũthamaki mwega Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũkareka mũthamaki mwega akũhunjie thĩ ng'ima mũthamaki mwega indo iria ũmũhete cia wĩra waku mũrĩithi mwega ikahota mũthamaki mwega kũreka kiugo gĩaku kĩhunjie thĩ ng'ima tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũrathima na kũmwĩka wega ona indo iria ũmũhete mũthamaki mwega ona ci ciake Ngai cigitĩre no cimenyerere gitĩra nyũmba yake no gitĩre bamĩrĩ yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twakwambararia na twagũtĩĩa wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtugi Ekuoya tuĩke mũthamaki mwega na waguka baba ũtuĩke wa kũririkana bũrũri witũ wa Kenya tuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩa bũrũri witũ tuĩke wa kwĩgocithia na bũrũri witũ tuĩke wa gũtũhe thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ ũkamũrĩithi mwega ũtuĩke wa gwĩka maũndũ mega na ma ũtugi ndũkareke ndaimono ĩtuĩke ya kwĩgocithia na bũrũri witũ wa Kenya ĩndĩ ũkothamaka igũrũ rĩa bũrũri witũ wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi mũrĩithi mwega twĩna Pastor Lucy mũthamaki mwega ngũkũhoya ũthamake igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ rwega tuĩka wa kwĩgocithia nake rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ wĩrutanĩria mũnene mũthamaki mwega erutanagĩria mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku ndũkariganĩrwo mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kũmũrathima Ngai mũthamaki mwega ngĩmenya mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ baba nĩ tũrahoya mũthamaki mwega ũtuĩke wa kũmũhe ngari mũthamaki mwega thamaka igũrũ rĩa ngari ya Pastor Lucy mũthamaki mwega thamaka igũrũ rĩa ngari ya Pastor Lucy mũthamaki mwega nĩgetha thabarĩ yake mũthamaki mwega ũtuĩke wa kũmũhũthĩria thabarĩ yake mũthamaki mwega
guthi gugutungatira Ngai ni tondu wi Ngai munene wi Ngai mutugi rathima ciana ciake rathima muthamaki mwega family yao muthamaki mwega ni tondu wi Ngai munene we wi Ngai mutugi turothamakite iguru riake no turi wigocithitie nake ono turi uhithite utungata uria ukoragwo wikirite thiini wake thakame-ini ya Jesu Kristo wa Nazareth ndukanareke daimono ikegocithia no tungata uria wekirire thiini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ngagucokeria ngatho murithi mwega ni undu muthamaki mwega ni urekete muthamaki mwega kume na ndungata ciaku thiini wa kigongona giki ni thengio muthamaki mwega ni undu wa pastor Mwai muthamaki mwega umwirithiirie thiini wa kigongona giki muthamaki mwega no kamwihokera kigongona Ngai itura ria Njiru muthamaki mwega thamaka iguru riake na muthamaki mwega tuike wa kumwika maundu mega na mautugi murathime na family yake no murathimire muthamaki mwega kigongona giake ona murathimire ciana ciake cia kiroho irio muhete baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth pastor Irongo muthamaki mwega itura ria Karibaribi Ngai thamaka iguru riake murithi mwega tuika muthamaki mwega wa kumuririkana na nyumba yake no tuike wa kuririkana muthamaki mwega kigongona kiria umuhete Ngai ririkana ciana na irio muhete cia kiroho Ngai thamaka iguru riacio ni tondu we wi Ngai we wi Ngai munene we wi Ngai mutugi gagucokeria ngatho ona ni tondu ni uheanite ona munabii muthamaki mwega thiini wa kigongona giki tuika wa kuririkana Kevin muthamaki mwega tuika wa guthamaka iguru riake murithi mwega tuika wa kumwika maundu mega na mautugi ni tondu wi Ngai munene wi Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ndaneana muthamaki mwega pastor Karo moko-ini maku muthamaki mwega ngigucokeria ngatho muthamaki mwega ni tondu ni muhandite ringi muthamaki mwega ni umuhete hinya wa mwiri Ngai ona ukahota kumuhanda muthamaki mwega gagucokeria ngatho murithi mwega ni undu wa pastor Karo thamaka iguru riake hitho tungata uria wikirite thiini wake ona muthamaki mwega uririkane kigongona giake ririkana family yake no ririkane muthuri wake ona uririkane ona ciana irio muhete cia kiroho murathime no mwike wega baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth rucini rwega wi Ngai thogana mawiko makuru rucini rwega tukaiga wi Ngai na tukaiga ni thengio muthamaki mwega ona tugithi na mbere na service iyo egi muthamaki mwega thamaka iguru riayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth ndahonda cokia ngatho amen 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 tukata cia Ngai reke itue moko maitu na iguru na tuine rwimbo utuinithie tuine twi hamwe ruria ruinaga ni kuri na thi njega muno kuraya ma withi njega muno kuraya ma kuria aria theru mathiaga nyimbo na gikeno nicio ciurite thi Yesu niakumagia hindi ciothe nituthie ithuothe twio njega nitwerekere kuo ngoro imwe no wega tugithie tugakene ona ithuĩ tondu ni kwa Jesu tugatu ni Ngai waheire mwana wake nguo yake thĩinĩ gĩa ũthamaki tondu nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ iconye ndũrĩrĩ nĩiguĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru roho nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe magakũnjũrĩrwo hema njerũ yapo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondu agakenera wĩra wa mwana wake Jehova Satani nĩ Ngai waheire mwana wake nguo yake thĩinĩ na ũthamaki
haĩrĩma-inĩ kĩgĩrĩirwo igarĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru nawe nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Twatea rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri mũnene, twambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thutha wa gũkwĩamũrĩra Baba nĩ kũrĩ thĩ njega mũno ĩtũragwo nĩ arĩa makwĩamũrĩire. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũraga kuo mũthĩnjĩri mwega. Nĩkĩo tũtangĩhokokwo tũtigane na kiugo gĩaku. Nĩ twakwambararia mũno na ndungata ciaku mũthĩnjĩri mwega. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki wa riri. Kũheana mweke ũngĩ wa gũgũthathaiya na gũkwambararia nĩ kĩama. Nĩ tũrakũneneia tondũ wĩ mũnene gũkĩra irĩma ciothe. Nĩ tũragũtĩĩa tondũ wĩ wa gũtĩĩo mũthĩnjĩri mwega. Tũrakũneneia tondũ wĩ mũnene mũthamaki wa riri. Tũkaiga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mweri mũgwanja mweri wa Disemba, tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ tũgũgũtũũrĩra. Watũiguĩra tha Mwathani. Watũkinyĩria tha. Nĩ tũgũgũtũũrĩra. Tũrĩ athuri. Nĩ tũgũgũtũũrĩra. Nyĩmbo na gĩkeno waiyũria thĩinĩ witũ. Nĩ tũgũgũtũũrĩra. Atumia nĩ tũgũgũtũũrĩra. Waiyũria nyĩmbo na gĩkeno thĩinĩ witũ. Nĩ tũgũgũtũũrĩra. Anake na airĩtu nĩ tũgũgũtũũrĩra. Waiyũria gĩkeno thĩinĩ witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtihotaga gũtira ũthiũ na kũrĩ we tondũ wĩ mũnene na wĩ mũtheru. Wĩ mwaki ũninanaga. Tũtihotaga gũkũrora. Wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Nĩ twakwambararia. Nĩ twakũneneia. Ona nĩ twakwĩnyihĩria. Twoiga wĩ mũtheru. Twoiga nĩ ũrĩ hinya. Twoiga wĩ kĩhoti. Twoiga wĩ mũnene. Gũtirĩ ũngĩ tawe. Wĩ Ngai wĩ hinya. Wĩnyenyagia irĩma nginya itina ciacio. Ũgitĩraga Ngai wa ngai ciothe. Arĩa wendete Baba. Ũcagaga kũrĩa wendaga. Ona kũrathima ũrathimaga. O kũrĩa wendaga Ngai. Gũtirĩ tawe. Wĩ mũthamaki mũnene. Nĩwe ũtũhonokagia rĩrĩa twĩ hinya-inĩ. Ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya. Wĩ Ngai mũnene. Nĩ twakwambararia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twakwambararia ũthĩnjĩri-inĩ. Nĩ twakwambararia mahoya-inĩ. Nĩ twakwambararia kiugo-inĩ. Nĩ twakwambararia magongona-inĩ. Nĩ twakwambararia maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakwambararia Ngai. Twagaga ciugo cia kwaria awa mũthingu. Twanengerera mbere-inĩ yaku. Tũkĩmenya we tũrahoya. Ona tũtingĩhota. Ona kũgweta rĩtwa rĩaku. Nĩ ũrĩa wĩ mũnene. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũnene Ngai. Wĩ mũnene Baba. Ũnenete gũkĩra irĩma. Ũnenete gũkĩra maũndũ. Gũtirĩ tawe. Kũrĩa ũikaraga. Wĩhithĩte Mwathani. Tũtikũĩ na tũtirĩ twakuona. No nĩ kwĩhĩtĩria twahĩtĩirie. Na kũrĩ we mũthĩnjĩri. Tondũ nĩ tũĩ gwaku. Nĩ kũrĩ ũguni. Nĩ kũrĩ umithio. Nĩ kũrĩ maũndũ mega. Nĩ twakwambararia.
Twakwambararia Ngai. Twakwambararia. Twakwambararia Ngai. Twakwambararia. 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 Twakwambararia Ngai. Twathutagathia. Na arĩa maikaraga. Arĩa mathugundaga. Nĩmamaragĩria. Magakũgarũrũkĩra. Nĩtwakwambararia. Arĩa moretwo nĩ hinya. Nĩmaheaga hinya. Nĩtwakwambararia. Wee mũthamaki. Arĩa ũkoragwo na riri. Wee wa gũtĩĩa mũno. Nĩtwagũtĩĩa. Nĩtwagũtĩĩa. Tũgũkũũra nawe igũrũ. Amũkĩra gĩtĩo. Twagaga ciugo Mwathani. Tondũ tũtigaine. Ona kũrũgama harĩ we. Nĩgetha tũiguĩrĩire. Mehia marĩa tũkwĩhagĩria. Marĩa twaragia moru. Matigaine. Tũkorwo tũgĩgũnengerera. No wee nĩ ũrĩ tha. Nĩtwakwambararia. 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 Tũkwĩhokera maũndũ mothe. Mawĩra marĩa tũrutaga me moko-inĩ maku. Nĩtwakwambararia. Tondũ gũtirĩ tawa. Tondũ gũtirĩ hinya. Na waku mũthĩnjĩri. Maũndũ-inĩ mothe. Nĩtwakwambararia. Ona marĩa marĩ mbere. Wee nĩwamenyaga magerio. Marĩa marakora andũ aku. Nĩtwakwambararia. Tondũ nowe ũrutaga andũ aku magerio-inĩ Mwathani. Ũgatũma mahotane. Nĩtwakwambararia. Ona nĩũtorania ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ witũ. Nĩtwakwambararia. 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 Apararakaira katojie. Nemeisikata. Gũtarĩria ũrĩa we mwega. Kuga ũrĩa we mũtheru. Wegete-inĩ kĩonene. Tũtingĩhota kuga. Tũtingĩhota kwaria. We mũtheru Ngai. We mũtheru Ngai. We hinya Ngai. Nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Gũtirĩ tawe. Agona aragũri. Berungu rwa makinya ma andũ aku. Haleluya. Agona aragũri. Berungu rwa makinya ma andũ aku. Arĩa makwĩamũrĩire. Nĩtwamarangĩrĩria. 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 Twamarangĩrĩria. Na twoiga tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore nĩwe Ngai. Twatangatha twoiga tũrĩ ohore. Kanitha waku nĩ muohore. Andũ aku nĩ ohore. Athuri nĩ ohore. Atumia nĩ ohore. Ciana nĩ njohore. Mawĩra nĩ mohore. Ndungata yaku nĩ njohore. Twatangatha twoiga nĩ ohore. Nĩ ohore. Nĩ ohore. Nĩ ohore. Nĩ ohore. Nĩ ohore. Twatangatha twoiga kwĩna wahorani. Gĩthire nĩ muohore. Kanitha nĩ muohore. Atumia nĩ ohore. Athuri nĩ ohore. Wĩra waku nĩ muohore. Nĩ kũrĩ na gũtaria. Haleluya. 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 Nĩ kũrĩ na gũtaria. Haleluya. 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 Ngai wa ngai ciothe. Na githĩ hawa ndũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda. Hawa githĩ ndwĩkaga ũrĩa wonaga wagĩrĩire. Hawa githĩ ti worekagĩrĩria maũndũ mothe kuma gĩtĩ-inĩ. Nĩtwakwambararia.
muno kiroko giki kiega ni twakwambararia muno we Ngai mutheru miturira-ini ritu we Ngai uri hinya miturira-ini ritu we Ngai wikaga tondu ni wikaga ni wikite ambarara muno tondu ni wikite ngumo na ugoci gucokerere nakio kirathimo kigire andu aku ni twagutia na gitio kia iguru ni twagutia tukwinyiirie muno ni tondu uri hinya ni tondu wi mutheru wi mwihokeku Ngai waguthathaia muno wikwira Ngai ni watuheire kindu kiega ni watwikire wega watuheire kindu kimurio gukira uki ikio turakwambararia rucini ruru rwa umuthi we niwe Ngai wa ngai ciothe we niwe uria mutheru muno we niwe uria wi hinya muno uthathayagio guku thi uthathayagio matu-ini rwimbo rwega Ngai wikiraga iguru ria andu aku nyimbo na gikeno nicio ciurite kwa andu aku muthinjiri ni twaguthathaia twakwinyiria na twagucokeria ngatho tuwe Ngai wa ngai ciothe ati no ugututwara nginya haria wendete tukinye tuwe Ngai wa ngai ciothe ona bururi uyu Ngai no ugukinye haria wendete tuwe Ngai wa ngai ciothe ni ugwika undu mweru Ngai wa ngai ciothe kiugo giaku kiraiga wega ati ni ugwika undu mweru na gutire mundu ukugiria Ngai wa ngai ciothe Ngai wa ngai ciothe Ngai wa ngai ciothe uraiga ni ureka undu mweru na gutire ukugiria ika undu mweru andu aya mambirie gukwirorera na guthikagiriria kiugo giaku kuma riria mitambo yambirairie mekire undu mweru umuthi mekire undu mweru garura miturire yao mahotanire macira-ini mahotanire ndwari-ini ika undu mweru mama tito Ngai guguthikiriria tito gugucaririria ndukana matige njĩra-inĩ ya rwaga nĩ ndagũthaitha Ngai nĩ ndagũthaitha Mwathani ndũkanamatiganĩrie mahe ũndũ mwerũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mahote gũthiĩ na mbere tũkorwo tũrĩ karĩko kamwe nĩ twakwambararia ona twagũtĩa igotire Ngai onge tawe igotire hinya onge ta waku ciugo nĩ ciagaga hawa ciaga gũthathaia nacio tondu we mutheru we muthamaki uthamaki waku ni wa gutura uthamaki waku ni wa tene na tene ni twagucokeria ngatho ketwagwo we wonekane reke tũnyie we wonekane ambarara mũno Ngai ambarara mũno ambarara mũno ambarara mũno ambarara mũno Ngai wa ngai ciothe na nĩ thengio nĩ roho ũrĩa ũrekagĩrĩria nyũmba-inĩ yaku ndũkanatũtiganĩrie roho waku mũtheru ndagatige ona ũmwe ũrĩa ũingĩragia magũrũ make nyũmba-inĩ yaku ndũkanareke ona ũmwe onane na njĩra ya kuora tondũ ũthamaki waku watwĩra ũhonokagia andũ othe nĩ twagũtĩĩa ona twakwĩnyihĩria andũ othe arĩa me nyũmba-inĩ yaku mokire tene no gũkwĩamũrĩra okire tene no gũkwenda ndagũthaitha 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 nĩ tondũ wao
Ngai mahingĩrie merirĩria ma ngoro ciao. Kĩo kĩu marekĩrĩra Ngai nĩ gĩaku. Matiroka monwo Mwathi wakwa, maroka nĩ gũkwenda ona gũgũtĩithia. Orogocwo na orokumio. Ihoya rĩu ndarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndarĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai wa ngai ciothe, ona ndaneana ndungata yaku. Haleluya. Ũmwe na marĩtwa. Haleluya. We nĩwe wambwambũrire, nĩwe watũmaga kwĩyambũrĩre. Haleluya. Ndamwambararia na kũrĩ we, atairagio ngoro nĩ andũ aku. Ndamũthaithanĩrĩra na kũrĩ we. Nĩnjũĩ ndigaine, nĩnjũĩ ndingĩhota, ndirĩ na ciugo, no rĩrĩ Ngai ikereria ũtegere mũgambo ũyũ matũ, ũrĩa ngoro-inĩ theru gũthaithaga ngakũhoya mũno, nĩ tondũ nĩũĩ mũthĩnjĩri mwega, mĩoyo ĩrĩa mumĩte thutha, mĩoyo ĩrĩa ĩcurĩtie inanda, nĩ tondũ wa kuma mũthĩnjĩri thutha. Igua tha Ngai wakwa, igua tha Ngai wa ngai ciothe, igua tha mũtũũro muoyo, nĩ tondũ ya mĩtũũrĩre ya andũ aku Baba, andũ arĩa mahũnaga kũmũhĩtũkĩra. Ngai wa ngai ciothe, wĩkĩte kĩamo kamaruta ng'aragu-inĩ, ndagũthaitha, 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 ona ciana cia kĩroho mahũnagĩra metha-inĩ yaku, ndagũthaitha tu, nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia. Wĩ mũtheru, reke njagwo ho, arĩa twĩ nao reke magwo ho, kũngĩkinya kwĩna mwĩyambararia, weherie tũnyihe. We nĩwe mwambararu mũno, we nĩwe mũtheru mũno, we nĩwe wĩ hinya mũno, we nĩwe kĩhoti mũno. Ithuĩ twĩtũatũ tũrĩ andũ a methaiya, ambarara kĩgongona, ambarara kĩgongona, ambarara kĩgongona. Gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩtwagũcokeria ngatho, ona twakwĩnyihĩria, twahitha ihoya rĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mothe marĩa marĩthiĩ na mbere ũmũthĩ moimĩte kũrĩ we Ngai wa ngai ciothe. Haleluya, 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 haleluya. Igongona rĩothe rĩngĩrutwo ũmũthĩ rĩrwetĩkĩrĩka nĩwe Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, rĩrwetĩkĩrĩka. Oi, haleluya. Igongona rĩothe rĩrwetĩkĩrĩka Mũrĩithi mwega, rĩrwetĩkĩrĩka Ngai wa ngai ciothe, rĩrwetĩkĩrĩka Baba. Igongona rĩothe ũrorĩtĩkĩra tondũ wĩ Ngai. Araka, araku, raka. Oh, haleluya. Rekei tũrũgame na igũrũ. Haleluya. Ngai wa ngai ciothe,
arĩa marĩ mĩciĩ na arĩa me nyũmba-inĩ yaku tũrũgamĩte na igũrũ nĩ gũgũtĩĩa tũgĩgũthaitha tũigue Ngai twĩ gũkũ thĩ wĩ matu-inĩ tũgĩgũthaitha tũigue Ngai nĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe wetĩkĩra igongona nĩ gũgũcenjia wetĩkĩra igongona nĩ tũkũgitĩrwo wetĩkĩra igongona nĩ tũkũmenyererwo wetĩkĩra igongona nĩ tũkũrĩithio wetĩkĩra igongona nĩ tũkwamũkĩrio nĩ igũrũ mũthĩnjĩri mwega nĩ twagũtĩĩa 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 twagũcokeria ngatho twakwambararia mũno twakĩmenyithĩria mũno twagũthathaiya mũno twoiga nĩ wega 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 tũhingĩrie merirĩria ma ngoro citũ ngoro citũ irerirĩrio gũkwĩamũrĩra Mwathani ngoro citũ irerirĩrio gũtwarana nawe ngoro citũ irerirĩrio gũkwenda makĩria ngoro citũ irerirĩrio kũrutana kiugo gĩaku ngoro citũ irerirĩrio gũthikĩrĩria mohoro maku tũtikwenda irĩra cia iheti twaciregera kĩgongona-inĩ tũtikwenda irĩra cia iheti tũtikwenda morutani ma ndaimono tũtikwenda maroho ma andũ arĩa mahenanagia tũtikwenda maroho marĩa maragia mathĩna nĩ twamakararia nĩ twaregana namo thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tũraihanĩrĩrie
na morutani ma daimona maroho maria mahenanagia netwa marega netwa makaja netwa maigatithia twaiga matire na geikaro theine wito ona theine wa nyumba yaku na twagutia na twagucokeria ngatho one oigago muno muno matuko maria magoka ndo magatigana na oro wagwitikia kaigua maroma mahenanagia na morutani madaimona tandoika aria maragia mathara na momeciria mangoro ciao ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria Jehova aire Musa na mathani marĩa Jesũ aire atũmwo metagwo muoyo tukaterai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo kawa arĩa maragia mathara na momeciria makoro ciao ciothe rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria andũ othe othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makera andũ othe othe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ aire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo tukatirai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo mũno matuko marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai tũgĩthiaga na mbere na rwĩmbo rũu andũ arĩa mũrĩ online nĩ ihinda ritũ rĩa kũruta indo citũ cia kwĩyendera tũtirĩrĩre wĩra ũyũ mũgambo ũyũ tũkinyĩrĩre na njĩra njega na indo cianyu nĩ ndathime na inyuĩ mũrĩ arathime tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ twĩkĩrĩrwo namba cia mũhothi thĩinĩ wa screen citũ nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro naguo wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani moru mandaimono atĩ tondũ ũiga wa andũ arĩa maragia mathara na momeciria magoro acio thĩni rĩu matũire marĩa yota macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo
nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru nao na makera andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru nao kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai nĩgĩtũragia atĩ tondũ ũhinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria acio othe ĩni rĩu matũire marĩa yũta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria atĩ acio nĩo makanagia andũ a thĩ yothe ũiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru nao na makera atĩ andũ a thĩ yothe marege mathani marĩa andũ arĩa atheru namo kĩrĩma-inĩ atĩ mathani marĩa Jehova aheire Musa na mathani marĩa Jesũ aheire atũmwo namo metagwo muoyo na inyuĩ tungatĩrai Jesũ nĩerire Saitani kiugo kĩa Ngai gĩtũragia mũndũ muoyo. Amen. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere ndungata cia Ngai nĩ kũhoya nĩ gũthoma kiugo nĩ kũina nyĩmbo cia kĩroho na nĩ twacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu tũcemanie mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio na thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka uga thutha wakwa Ngai niĩ ndĩ mwĩhia nĩ ndoka mbere-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ ndahera mehia makwa mothe na ndakũhoya wĩtĩkĩre kwandĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ arĩa mahonoka ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno meke maũndũ mega na ma ũtugi mahe mũrĩithi ũrĩa ũkũmarĩithia na ũgĩ na ũmenyi wa maũndũ marehe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtanĩtio nawe magitĩre no mahithĩre mĩguĩ yothe rĩu kuma rĩu mahonoka ũtwarane nao rũgamĩrĩra maũndũ mao mothe kuma rĩu nginya tene na tene no matũrie wega-inĩ wake na ithuothe tuge amen amen amen. We wahonoka ngeithia high five. Hallelujah. Kuma rĩu anjie kumbũra ũkiugaga Jesũ nĩ mwathani naguo kanitha ũkũinĩre nĩ tũgũkũgoca Jesũ Jesũ ga tũrũmeka Ngai Jesũ thakame yaku ĩtheragia mehia ndakũgoca mwathani gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesũ nĩ kũndu ta mũtondo-inĩ wa mehia itangĩaho tire kwĩrutania kana ndu tone mũrata ũrĩ wakwa nĩ tũgũkũgoca Jesũ Jesũ gatũrũmeka
wanyite ogeni nĩ ndungata cia Ngai we mugeni honokio-inĩ nĩ wanyitwo ogeni mgeni wakaribishwa katika nyumba ya Bwana Mgeni wakaribishwa katika nyumba ya Bwana ubarikiwe sana amen mwaki ucio ndukahore guthie na mbere hallelujah hallelujah mwaki ucio ndukahore guthie na mbere withĩnjaga mũno kũraya mai kũndũ Thank you.